ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga roma na mwathani ũgocwo nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana tũgĩthiĩ na mbere kũmanĩrĩria na gwĩkĩrana hinya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai nĩ wiki njerũ wiki ĩno ĩtarambĩrĩria mweri mwerũ ũguo twĩna topic njerũ tũgũkorwo tũkĩrora kiumia gĩkĩ na topic ĩrĩa tũrambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ topic ya kũheana giving. Kũheana nĩ topic ĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai na nĩ wega mũno tũtigakĩrorage maandĩko mamwe tũgatiga mamwe, ũguo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora topic ĩno ya kũheana na tuone ũrĩa maandĩko matheru ma Ngai matwathĩte ũhoro wĩgiĩ gũkorwo tũkĩheana, kũheana indo citũ, kũheana kũhe Ngai, kũhe andũ arĩa angĩ. Nĩ wega mũno tũkorwo tũkĩrora maandĩko ma Ngai maratwĩra atĩa ũhoro wĩgiĩ kũheana, tondũ maita maingĩ twanahingĩrĩria mĩrango itũ nĩ ũndũ wa gũkorwo tũrĩ akari kana nĩ ũndũ wa kwaga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai na morutani makĩo, and especially ũhoro wĩgiĩ kũheana. Na nĩkĩo mwaka ũyũ tũretĩkia Ngai nĩ gũtũhingũrĩra mĩrango, nĩ wega tũkorwo tũkĩrora kinya ũrĩa maandĩko ma Ngai maratwĩra igũrũ rĩgiĩ kũheana. Ngai endaga atĩa ũhoro wĩgiĩ ciana ciake kũheana indo ciao. Ũhoro ũcio nĩguo tũgũkorwo tũkĩrora, na nĩ ihoya ingĩhoya atĩ Ngai nĩ egũkwarĩria, Ngai nĩ egũthiĩ na mbere agĩkũhingũraga maitho na agĩgũtongoragia na nĩgetha ũmenye wendi wake igũrũ rĩgiĩ kũheana. Reke nyambĩrĩrie na kuga atĩ ũngĩrora ũmbi ũrĩa wothe Ngai ombire, gũtirĩ kĩndũ gĩtũragia. Ngai ndatũmbire tũkorwo twĩ independent, nĩ nyendaga kuga ũguo, no Ngai atũmbire nĩgetha tũikaranagie ithuĩ ene ona tũikaranagie na indo iria ingĩ. No ngĩrora gũtirĩ kĩndũ gĩsurvivaga on its own. Maũndũ mothe thĩinĩ wa mĩtũrĩre madipendaga na andũ arĩa angĩ. Kũrĩ mũndũ waugire atĩ wokire gũkũ thĩ kũhĩtũkĩra andũ arĩa angĩ, ũkahikia mũndũ ũngĩ, ona wĩra hihi mũrutithanagia na andũ angĩ kana ũheagwo nĩ andũ angĩ. Ona rĩrĩa ũkaima gũkũ mũtũrĩre ũyũ ndũgethika, nĩ andũ angĩ magoka na nĩgetha makumagarie. Ũguo mũtũrĩre ũrotĩtaga andũ arĩa angĩ. Ona nĩ harĩ ũngĩ waigire atĩrĩrĩ, njũĩ nĩ njega mũno na gũkua maĩ marĩa tũnyuaga, no itinyuaga maĩ macio. Ona matunda marĩa tũrĩaga maimaga mĩtĩ-inĩ, no ndũrĩ hĩndĩ ũgakora mũtĩ ũikarĩte thĩ ũgĩka atĩa, ũkĩrĩa matunda maguo. Ona ngũkũ iria tũrĩaga na nyama na ndũ, everything kana kĩndũ o gĩothe gĩtũraga nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ harĩ maandĩko ingĩra tũthomere ibuku rĩa Aroma 14 mũraini wa 7 maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo gũtirĩ ona ũmwe witũ ũtũraga nĩ ũndũ wake mwene, na gũtirĩ ona ũmwe witũ ũkuaga nĩ ũndũ wake mwene. Nĩ ũndũ tũngĩtũra muoyo rĩ, tũtũraga nĩ ũndũ wa Mwathani, na tũngĩkua tũgũkua nĩ ũndũ wa Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio tũngĩkorwo tũrĩ muoyo kana tũkuĩte rĩ, tũrĩ a Mwathani. Nĩ Paũlũ wandĩkagĩra Aroma na akamera atĩ gũtirĩ mũndũ ũtũraga muoyo nĩ ũndũ wake we mwene. Arageria kuonania dependence kana interdependence ĩrĩa ĩkoragwo ho thĩinĩ wa mũtũrĩre. We ora depend na kĩndũ gĩkĩ, kĩra depend na kĩndũ gĩkĩ. Ngai ohithanĩte indo ciothe thĩinĩ wake, na gũtirĩ mũndũ ũngĩtũria, gũtirĩ mũndũ ũngĩikaria. Nĩ Ngai warĩ wa mbere kuga atĩ ti wega mũndũ aikarage arĩ wika, tondũ mũtũrĩre wa mũndũ ndombirwo nĩ Ngai nĩgetha ũribũbage thĩinĩ wake we mwene. Ngai yakũmbire nĩgetha ũdipendage na andũ arĩa angĩ. Na nĩkĩo ũhoro wa giving ũkoragwo very important, nĩgetha we my brother na my sister ũmenye ndũngĩigania. Ũguo kĩndũ kĩrĩa wĩ nakĩo ndũngĩigania, no nginya ũngĩdipendi na mũndũ ũrĩa ũngĩ, no nginya ũngĩdipendi na Ngai arĩa ũkoragwo wĩ source kana arĩ kĩhumo kĩa indo iria ciothe tũkoragwo twĩ nacio. Gũtirĩ kĩndũ Ngai ombire atĩ kĩikarie na gĩkoragwo atĩ gĩgika, gĩtingĩdipendi na kĩndũ kĩngĩ. Ũguo nawe my brother na my sister ndũngĩikaria wĩ mũndũ kana mũthenya wa ũmũthĩ mũtũrĩre waku ũhana ũrĩa ũhana nĩ ũndũ wa andũ Ngai arĩa anahũthĩra matũme ũkorwo wĩ harĩa ũrĩ. Ngai akĩhũthĩra aciari aku magĩgũthomithia, Ngai akĩhũthĩra mũndũ ũkĩona wĩra, Ngai akĩhũthĩra connection, Ngai akahũthĩra mũndũ fulani, Ngai ahũthagĩra andũ arĩa angĩ nĩgetha tũkorwo twĩ harĩa tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩkĩo arĩ wega twĩyũrie atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ tũretĩkia Ngai atũhingũrĩre mĩrango wa 2022 rĩ, nĩ atĩa tũngĩka, and especially ũhoro wĩgiĩ kũheana, na nĩgetha na ithuĩ tũteithĩrĩrie andũ arĩa angĩ makorwo me harĩa mangĩkorwo marĩ.
Ngai angĩtũhũthĩra atĩa na nĩgetha tũtuĩke channel ya blessing. Rĩrĩa Ngai etire Ibrahimu, ndamwĩrire Ibrahimu nĩngakũrathima na gũtirĩ mũndũ ũgakorwo hana tawe. Amwĩrire Ibrahimu nĩngakũrathima na nĩngagũtua kĩrathimo. Na reke njuge kĩrathimo gĩtikoragwo gĩ complete ũtatuĩkĩte kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na nĩkĩo rĩo wega tũkorwo tũkĩũria njĩra iria Ngai angĩhũthĩra nĩgetha to gũtũrathima no atũrathime na tũtue kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Tondũ o ta ũrĩa tuona Ngai ombire mũtũrĩre nĩgetha tũkoragwo twĩ interdependence. We ũradepend na kĩndũ gĩkĩ kĩradepend nawe. Nĩ harĩ mũndũ ũradepend na tũkorwo tũhana mahiga thĩinĩ wa nyũmba. Ihiga rĩmwe rĩtingĩhota gwaka nyũmba, wĩ ihiga hena rĩngĩ na no nginya wĩrutĩre na nĩgetha nyũmba ya Ngai ĩtuĩke complete. Na rĩrĩa maandĩko mandĩkĩtwo thĩinĩ kũrĩa Efeso mangeragia mũno maugaga atĩ kinya rĩrĩa tũgakinyanĩra thĩinĩ wa kĩhumo kĩa Mwathani witũ Jesu, nĩgetha tũtuĩke mature. Mbere ya Ngai tũtituĩkaga mature. Ũyũ mature na ũyũ no mwana, no rĩrĩa ithuothe twakũra hamwe Ngai nĩonaga nyũmba yake nĩ yakũra. Tondũ Ngai ndakũroraga as an individual. Nĩ harĩ mũndũ ugaga atĩrĩrĩ atĩ kiugo saints thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai gĩtionekaga in singular, gĩkoragwo kĩ in plural. Ũguo Ngai ndakũroraga wĩ wika, Ngai akũroraga as part of a community. Na Ngai ahingagia mũbango wake thĩinĩ wa mũtũrĩre waku as part of a community. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora topic ĩno ya giving na nĩgetha tuone ũrĩa tũmbĩtwo nĩgetha tũtuĩke kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ matuĩke kĩrathimo kũrĩ ithuĩ. Tũtiombirwo tũkorwo twĩ independent, tuombirwo nĩgetha tũtũranagie na andũ na indo iria ciothe Ngai ombire. Na nĩkĩo nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ giving na tuone thĩinĩ wa kũheana gwitũ rĩ nĩ harĩa Ngai okaga atĩa na agatũhingũrĩra mĩrango. Ndingĩrwo ririganĩrwo atĩ thimu itũ ya mwaka wa 2022 nĩ mwaka Ngai aratũhingũrĩra mĩrango, na Ngai nĩ ahingũraga mĩrango rĩrĩa twerutĩra na tũgatuĩka a kũrathima andũ arĩa angĩ. Ngai angĩrogocwo, reke tũhoe na twĩre Ngai atũtongorie to mũthenya wa ũmũthĩ no kiuma gĩkĩ gĩothe kinya mweri wa June tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria tuone tha ciake na ũtugi wake irĩ hamwe na ithuĩ na agĩtũhingũrĩra mĩrango. Nĩ tũgũcokeria ngatho wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa guoko gwaku kũrĩ hinya gũtũgitĩrĩte ũgatũtongoria na tũgakinya hau twakinya. Mweri wa Mĩĩ nĩ gũthira ũrathira, twambĩrĩrie mweri wa June. Mwathani no tũrahe wega waku na tũrahe wĩhokeku waku, na makĩria nĩ ũndũ wa mĩrango ĩrĩa ũthiĩte na mbere gũtũhingũrĩra mwaka ũyũ ũgĩthiĩ na mbere. Tũkĩruta ũhoro wĩgiĩ kũheana kiumia gĩkĩ, hoya ũtũtongorie, tũrie na roho waku mũtheru Mwathani na ũhingũre ngoro citũ na meciria maitũ, na nĩgetha tuigue maũndũ marĩa ũngĩenda gũtũruta na maũndũ marĩa ũngĩenda gũtũtara. Tũteithie gũtuĩka kĩrathimo mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma kũgacĩra mbere yaku. Ũrĩgĩ twarathima mawĩra maitũ, twarathima biacara citũ, twarathima family citũ Mwathani, motungata maitũ na maũndũ marĩa mothe twĩ namo mangĩtuĩka ma kũgacĩra tondũ nĩ tũkwĩhokete. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Kate blessed my sister, wĩ mũrathime na Ngai akũrathime na gwĩke wega. Stanley Thuo nĩ ndakena nĩ message yaku nawe. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ kũheana kana giving, na nĩ ihoya rĩakwa atĩ Ngai nĩ egũkũrathima na nĩ egwĩka wega tũgĩthiĩ na mbere na topic ĩno kiumia gĩkĩ. Thengiũ mũno Kate blessed ona nĩ ũndũ wa gũshare message ĩno. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Asanteni sana. Tindai thayũ, nĩ ndĩmwendete, mwĩ kĩrathimo na mũrĩ andũ a magegania. Asanteni sana. Thengiũ mũno.